Mena ũgima na hinya. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori hakuhĩ na taũni ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo ikundi ici ciraheagwo ceki. Nĩ atumia ta ndegwa. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua, ikundi 47 cia atumia na mbeũ njĩthĩ nĩo magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5. Nĩ tũrona nĩ ikundi kana nĩ matũra maingĩ mũno mekũgĩa na program cikwambĩrĩrio, na arĩa angĩ nĩ mambĩrĩirie ikundi, koguo nĩ mbeca cigũthiĩ ningĩ ciũkĩrie harĩa marakinyĩtie mahote gũthiĩ na mbere. Ona kũrĩ o ũguo, Wamaua nĩ acakaĩte nĩ mũingĩ wa wandi ya Makũyũ kuona no ikundi 2 tu iraheagwo mbeca. Nĩ ngwenda kwĩra athuri, tondũ rĩmwe nĩ maiguĩkanaga ta marecokia atĩ mbeca cia Uwezo itimakinyagĩra, tũmere metĩkĩre onao kwĩ-register thĩinĩ wa ikundi iria cirĩ kuo kwao matũra-inĩ, tondũ nĩ tũrabatara 30% makorwo marĩ athuri na 70% ĩgagĩkorwo ĩrĩ atumia. Na kuona kwĩna andũ matakoretwo magĩcokia mbeca iria maheo, rĩu nĩ morĩtio gũcokagia nĩguo andũ aingĩ makagunĩkaga. Pesa hizo serikali ziko na tunaziendesha vizuri kupitia kwa wizara husika ya vijana, na vikundi viendelee kuleta maombi kwa wingi, kwa sababu pesa ziko, serikali imejitolea kuhakikisha kila mtu amefikiwa. Amemba ikundi iria itugĩtwo na mbeca ici nĩ macokeirie thirikari ngatho gũkũ magĩtarĩria tabarĩra iria matanyĩte gwĩka. Tondũ nĩ tuonete wega wa gĩkundi gĩkĩ kũringana na ũrĩa tũteithĩkĩte nĩ ũndũ wa mbeca icio, tũteithĩkĩte mũno, tondũ harĩa tũrĩ, harĩa twambĩrĩrie, rĩu tiho tũrĩ, twĩ mbere. Twaheo 100,000, na rĩu twĩcirĩtie tũthondeke project ya ngũrwe, tondũ ngũrwe nĩ tũrona ciĩna mbeca cigũtũhe na ihenya. Tũrecirĩtie ũhoro wa ng'ombe, no tũrona ng'ombe nĩ gũtindĩrĩrĩithia, tũrona rĩu ngũrwe rĩ nĩcio njega. 200,000 tũbangĩte gũteithĩrĩria atumia arĩa akũrũ, na makĩria mũno gũkũria itũra ritũ. Nĩ tũteithanagia, tũheanaga karũni, atumia makahota gwĩkũria, makaiga ngũkũ. Ta rĩu kwĩna atumia nginya mena ng'ombe magũrĩte na mbeca ici cia Uwezo. Tũrenda kwambĩrĩria project ya kwambia kũhanda mĩtĩ, nĩgetha tũhote, nĩ ta rĩu ũguo mbura ĩraura ũguo, tũhote kũhanda mĩtĩ, twenderie community, nĩgetha kĩndũ kĩrĩa tũrĩonaga nĩ tũrĩhotaga gũcĩba na tũkahota gũteithĩka twĩ ta gĩkundi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmorori, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Amepata nafasi ya kuongea.